Mwaka-inĩ wa Kenya na Tanzania mwena wa Namanga, gĩcunjĩ kĩa matereba ma marori kĩiyũkĩtie njĩra ya gũtabania mũrũrũngano kuonania kwaga kũiganĩra kwao na ũrĩa thirikari cia mabũrũri marĩa mombĩte ũrũmwe wa ngwatanĩro ya Afrika ya irathĩro maramahatĩrĩria mĩtaratara-inĩ ya kũng'ethanĩra na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Andũ arĩa marĩ haha thĩinĩ makomaga kũ? Na ngĩkorwo kũrĩa marathi gũkoma nĩ mũramenya kabisa marathi gũkoma guest ĩyo nũ gũkomete. Guest ĩyo gũkomete rĩngĩ mũgĩkora arwarĩte ĩrakomete mũndũ ũrarĩ mũrwaru na kahinda-inĩ gaka nĩ ũigĩte mũndũ haha. Ũra expect ũcio mũndũ aume haha hana atĩa? Nĩ kũrĩ mena thikũ nginya 15 haha. Kũrĩ na thikũ nginya makĩria 12. Rĩu ona twathimwo haha rĩ tũkanina thikũ 14 ũrĩ o haha. Ũguo kũrauga atĩa? Wathimwo uthimo rĩngĩ ũtarĩ ũrauma haha ningĩ ũthi na mbere na thabarĩ tondũ na thikũ nĩ ithirire iria 14 twĩrerwo cia mũndũ aranina. No kilomita 164 kũraya na Namanga, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte atĩ hahũ ĩrĩa ĩnayo nĩ gũkorwo atĩ andũ arĩa maratheremia mũrimũ ũyũ nginyagia kaunti iria citarĩ naguo nĩ matereba ma marori makĩria rĩa thabarĩ ndaya. Ithabu rĩa ica ikuhĩ rĩa kaunti cia Busia, Turukana, Taita Taveta, Gĩthumo na Uasin Gishu, thirikari ĩrakindĩra atĩ rĩũmbĩtwo nĩ matereba matheri na gũkorwo atĩ thabarĩ-inĩ ciao mahunguraga matũũra-inĩ matiganĩte maya gũkorwo maratiga thutha rũrenda rwa mũrimũ ũyũ kũrĩa guothe maraturithia kũgũrũ. As you will note, we are seeing more and more truck drivers turning positive, and the issue of truck drivers at the various border points, particularly the border points with the Uganda border at Busia and Malaba, have remained of great concern to us. No makinyũrũria mĩario ya thirikari, matereba maya moigĩte atĩ mĩbango mĩogomu ya kũng'ethanĩra na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 mĩhaka-inĩ nĩyo ĩraũtheremia. Maroiga atĩ ithimi ciao cia thimwo ceceni-inĩ itiganĩte iraruta moimĩrĩra matahanaine na igũrũ rĩa ũguo kwĩgucia kwa mĩhang'o ya kũmetĩkĩria makĩre mĩhaka-inĩ kũratũma matukane na njĩra ĩraiga matereba maingĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ virus cia mũrimũ ũyũ. Ndĩrarora thikũ ya 10 ndirĩ ndona matokeo makwa nĩ macereirwo rero rũciũ thaa 8 matirauma. Rĩu hĩndĩ tũcemanĩtie haha ithuothe ona handũ ha kũgirĩrĩria corona ĩcambae nĩ hĩndĩ tũrerwo tunyite corona. Nĩkĩ gĩkĩ na mũceke mũtwĩtaga corona mũkingo umire na ndereba mũkingo acambĩcibicagwo nĩ ndereba, mĩrimũ yothe nĩ ndereba. Tũrĩ aciari twĩna ciana hĩndĩ ĩrĩa mekuona TV-inĩ kana ngathĩti-inĩ atĩ gwĩtuĩka baba wao nĩ ũracambaca corona nĩ gũtuĩka traumatized he ciana tondũ nĩ mekũigua ũru o ta ũrĩa ithuĩ tũraigua ũru tũkĩrwo nĩ ithuĩ tũracambaca mũrimũ ũyũ. Na rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũrorete gacũmbĩrĩ-inĩ ka ngirabu ya gũtamba kwa mũrimũ ũyũ, thirikari yugĩte atĩ ũthuthuria wayo wa arwaru wonanĩtie atĩ mũrimũ ũyũ ndũratũria a Kenya na nĩ ĩrĩkĩtie kũrugũria mawatho na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire kũhũthĩrwo nĩ mũndũ ũngĩenda kũrigitĩrwo gwake. Arwaru 105 a mũrimũ wa COVID-19 nĩo matũmĩte namba ya andũ arĩa mena mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ ĩkĩria mũkururo wa andũ 3,000. Na thutha wa mũndũ ũngĩ ũmwe gũkua, namba ya ikuũ rĩu ĩrũgamĩire harĩ andũ 89. No kwandĩkithia ithabu rĩrĩa rĩnene mũno rĩa andũ arĩa mahonete na mũthenya ũmwe nĩkuo gũcoketie mwĩhoko wa kũhotana mbara-inĩ ya mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.